Nĩ ngatho makĩria. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ na tũkwambĩrĩirie na kũhutia ũhoro wĩgiĩ BBI, na mheshimiwa he ndeto wagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa twĩragwo na gĩtuĩkaga atĩ nĩ tũgũkorwo na kana ona BBI yũke, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũcindani ũrĩa tũkoragwo naguo hĩndĩ ya gĩthurano, na ũgakora nĩ ũcindani mũnene makĩria, no rĩu tũgakĩrwo atĩ no twaramie nĩgetha bũrũri wothe ũigua wĩ hau thĩinĩ. Nĩkĩ ũtarona ta na he mũndũ ũratũtarĩirie na ndiraririkana nũ ũragwetire, aroiga atĩ kũgĩa gĩtĩ gĩa prime minister, oh, nĩ raia ũmwe ũkwaragia rũcinĩ atĩ gĩgũteithia Mũgĩkũyũ, tondũ Mũgĩkũyũ thaa ici no agĩthurwo prime minister tondũ ndarĩ na handũ hangĩ ekuona thutha wa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta kwehera. Atĩrĩrĩ Njogu, niĩ nĩ ngwenda kwamba kũregana na mĩario ya atĩ thĩna wa Kenya nĩ gĩcindano kĩnene. Thĩna wa Kenya rĩ, nĩ mũndũ kũhotwo gĩthurano akarega gwĩtĩkĩra nĩ ahotwo. Na rĩrĩa rĩothe mũndũ anetĩkĩra nĩ ahotwo rĩ, Kenya ĩkoragwo ĩna thayũ. Mwaka wa 2002 mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ acindirwo gĩthurano. Agĩta press conference harĩa Serena, akiuga niĩ nĩ ndetĩkĩra kũhotwo na Mwai wa Kibaki nĩwe president wa gatatũ wa Kenya na nĩ tũkwenda Akenya othe mamũnyite mbaru. Kenya ĩgĩkira ki ta maĩ me iroto. Problem ĩrĩa nene rĩ, nĩ mũndũ ahotwo gĩthurano akagwĩtĩkĩra nĩ ahotwo. Na reke ngwĩre Njogu, ona tũngĩcenjia gatiba ĩno, as long as mũndũ ahotwo ndagetĩkĩra nĩ ahotwo rĩ, gũtigathira thĩna. Rĩu tondũ ithuĩ nĩ twahotire rĩ, kũngĩtuĩka arĩa twahotire nĩ marega nĩ mahotwo rĩ, tũgwĩka BBI kũrĩa icagi-inĩ? Gavana meke BBI, senator meke BBI. Harĩa ithuĩ twĩna thĩna Njogu rĩ, ithuĩ andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ rĩ, nĩ system ĩretwo parliamentary, atĩ andũ mathurwo mbunge mathiĩ kũrĩa mathure mũthamaki wa Kenya. One, ĩyo ti democracy. Andũ akwa Mathĩra maranjĩra atĩrĩrĩ, tũrenda gũgathura MCA ũrĩa tũkwenda, tũthure MP ũrĩa tũkwenda, tũthure senator ũrĩa tũkwenda, tũthure governor ũrĩa tũkwenda, tũthure president ũrĩa tũkwenda kana prime minister. No we mheshimiwa Rigathi, ona tondũ nĩtũkwendete rĩ, ndũrĩ na right ya gũthiĩ gũtũthurĩra mũndũ ũrĩa ũgũtũtongoria. We twagũthura ũkaruta wĩra wĩkaga atĩa? Namba igĩrĩ, system ĩrĩa ĩratindĩkwo nĩ ndwara ĩngĩũka rĩ, ithuĩ nĩ twahatĩrĩrio na Kenya ĩno tũtikauga ũndũ rĩngĩ, na tũtirauga no nginya Mũgĩkũyũ athurwo, aca, tũrauga nĩ tũkwenda gũkorwo na uge harĩ ũtongoria wa Kenya. Na tũngĩthiĩ system ĩyo rĩ, gwakwa Mathĩra rĩ, twĩna kura 100,000 na ndĩna kura ĩyo mbunge ĩyo ĩmwe. Kũndũ gũgwĩtwo Turkana East mena kura 15,000, ena kura ĩmwe. Kũndũ gũgwĩtwo Lafey kũrĩa Mandera ena kura 15,000, ena kura ĩmwe. Kũndũ gũgwĩtwo Lamu East kura 16,000, ena kura ĩmwe. Kũndũ gũgwĩtwo Banisa Mandera ena kura 17,000. Eldas Wajir ena kura 18,000. Tarbaj Wajir ena kura 19,000. Waringanĩra kura icio ciothe nĩ 100,000. Ona matikinyĩte ciaku. Nĩ ciakwa ciganaine 100, no mena kura icio ithathatũ, na niĩ rĩ, na andũ akwa rĩ, andũ akwa 100,000 rĩ, ndĩna kura ĩmwe. Aya andũ 100,000 a kũu guothe rĩ, kura ciao nĩ ithathatũ cinjugĩte maita macio. Tũkĩgaya mbeca cia CDF rĩ, andũ aya akwa 100,000 rĩ, maneagwo mirioni 100, andũ aya atandatũ rĩ, makaneo mirioni magana macio. Rĩu rĩ, Njogu rĩ, kaĩ kũrĩ wandana wa mũgongo? Mũrerwo mwĩtĩkĩre system ĩyo. Atĩ twĩtĩkĩre? Mũrerwo mwĩtĩkĩre. Reke ngwĩre Njogu. No ĩkĩrĩ ho already. Already it's there. Mwĩrerwo mwĩtĩkĩre. Mwetĩkĩrire gwĩtĩkĩra ũguo rĩu rĩ nĩkĩ? Rĩu rĩ, twambĩte tũkahatĩrĩrio mbeca-inĩ. Rĩu rĩ, mona nĩ matũhatĩrĩria mbeca-inĩ rĩ, tũkinyĩte ikinya rĩu rĩngĩ, rĩu nginya harĩ ũtongoria na ũthamaki wa Kenya rĩ, twĩroragĩre Njogu, tũtikinyĩtie ũrimũ hau. Na reke ngwĩre, kana nũ kana nũ ĩno ndũngĩtũiguithia, no twambire twambe tũikare thĩ tuge icigo ciothe cia mbunge rĩ ciganane. Ciganane, andũ merwo okorwo nĩ andũ mirioni 45, korwo constituency nĩ 300 rĩ, cigwo divide by 300, kuoneke o gĩcigo kĩrĩkoragwo o andũ aigana ũna na igana, nĩgetha ithuĩ tuongererwo icigo makĩria ya 60. Rĩu no tũthiĩ system Nĩcio ĩrĩkũ? ũkaga kĩndũ 67,000. Ĩ, no tuongererwo tũthiĩ system ĩrĩkũ ĩno, na nĩkĩo ũraigua andũ arĩa akiuga tũthiĩ system ĩrĩkũ, nĩgetha andũ arĩa anini rĩ makoragwo na uge mũnene na mathage arĩa aingĩ. Na democracy yugĩte atĩrĩrĩ, arĩa aingĩ rĩ magĩe na njĩra ya gwĩka ũrĩa makwenda, Arĩa anini rĩ, maheo mweke mauge ũrĩa magwĩka atĩa, makwenda. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, tũtiũĩ, na nĩguo mheshimiwa Kĩoni tũraugire nĩ tũreherwo tũthome, no rĩu tũrerwo tuoe moko atĩ tuge nĩ twĩrasapota kĩndũ tũtoĩ, ĩ kĩndũ tũtoĩ. Na rĩu tugĩte atĩ nĩ rita rĩrĩ katiba ĩngĩ yarĩ kuo rĩ, twathomeirwo nĩ Moi wa Kibaki, tũkiuga nĩ njega. Raila agĩthomera andũ ake, makiuga nĩ njega. Rita rĩrĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ti Uhuru wa Kenyatta, ti Raila, ti Ruto, ti Kalonzo, gũtirĩ mũndũ ũgũtũthomera, nĩ ithuĩ tũgwĩthomera, tondũ one, twathiaga cukuru gwĩka atĩa? Tũgũthomerwo nĩ mũndũ nĩkĩ? Na twathire na Njogu nĩ twathomire. Na reke ngĩkwĩre, andũ mohĩgĩte mahiana kanyoi. Andũ aya ũrona gũkũ, nĩ ũndũ wa ũhoro wokire wa internet na kĩ na technology, gũtirĩ ũndũ matoĩ. Ĩno okorwo kwĩ rĩu mũndũ ũrenda support ya Mount Kenya region, okorwo tũtigũkorwo na kĩndũ kĩretwo one man one vote, mathiĩ mongerere. Mheshimiwa. Mongerera one man one vote rĩ, marehe. Mheshimiwa, ũkĩongerera, reke njikie gathibana hau njuge tokorwo mbara ĩno ya BBI, na ũkona nginya Aisha Jumwa agĩtũtara tũrĩ andũ a Central Kenya, ũkona nginya Duale nĩ araikia gathibano hau, ĩkorwo nĩ atĩ ona ithuĩ aya mheshimiwa na arĩa angĩ tũramĩbinga, tondũ ona tũtiũĩ ĩroiga atĩa, kana nĩ ĩgoka na parliamentary system. No nĩ tũikarĩte na tũkona nyamũ ĩno nĩ ĩkahĩngĩca Deputy President William Samoei Arap Ruto, na nĩkĩo mbara ya BBI ĩnenehete. Aca. Wa mbere nĩ kuga atĩrĩ, ndinaregana na Rigathĩ, no niĩ ndathomire gatiba. Ndirathomeirwo we. Ĩĩ, ndiathomeirwo. Ona niĩ. Ndiathomeirwo nĩ Kwanja ndiathomeirwo twarĩ nĩ na Kibaki. mheshimiwa. Ona nĩ twarĩ handũ twacemanĩtie na twekararia mũno KBC nĩ ũndũ wa gatiba. Kũu niĩ nĩ ndamĩthomire, no nĩ ndĩranyita ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ arauga, nĩ atĩ nĩ tũkwenda gũkũra maitho ma rari gũkĩra marĩa twanakorwo namo hau kabere, na nĩ ũndũ mwega. Na nĩho haha harenda, nĩho njugire tũngĩaga kũmenyerera haha no tũkungĩrie ũgĩ kana wara na twĩkore twĩ gatagatĩ-inĩ ka hatĩka. Hau ũguo tũrĩ rĩ, ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa mbunge, ambunge 349. Nĩ tũretĩkanĩra atĩrĩrĩ, system ĩno ya presidential system rĩ, ndĩratũtwara wega mbunge. Gũkoragwo tũthiaga gũcaria ministers nja, tũtirona tũkĩhota gũkinyia maũndũ ũrĩa tũngĩenda makinye, ma Wanjikũ, ma Kamau, ma kuma Kanyagia, ma kuma Chamata, ma kuma Urungu, matirakinya ta ũrĩa makinyaga raithi mwathanĩre ũrĩa ũngĩ. Ũkauga atĩrĩrĩ, ona mbunge rĩu twĩ haha mbere ya BBI rĩ, nĩ kũrĩ na magathĩrĩria maumĩte kũrĩ andũ tofauti, ona kamĩtĩ ĩrĩa ngoragwo ndĩ chairman wayo ya CIOC, ya kuga atĩrĩ, nĩ tũkwenda ambunge matuĩke ministers, ministers mathurwo kuma mbunge o ta ũrĩa twekaga harĩa kabere. System ĩyo na wakiri arĩ haha, na niĩ ngĩkĩrĩ o wakiri, nĩ kuga atĩrĩrĩ, already it is a form of parliamentary system. Nĩ wanyita rĩu? Koguo kũrĩa nĩ twĩtĩkanĩrĩire atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda parliamentary system. Mũndũ ũgwĩtwo Raila nake na andũ are rĩ, nao nĩ mauga nĩ makwenda parliamentary system. Ũmenye harĩa ngũria, ndũkeherere metha ĩno ya negotiation. No nĩ wanyita, parliamentary system ĩrĩa ĩragwetwo nĩ ũrĩa na ĩrĩa ũragweta ti ĩmwe. Ũngĩaga kũmenya gũkorwo na ũgĩ, nĩ ũkũhĩtũkĩrio ĩrĩa ũtarenda. Bũrũri ũyũ ndũngĩcabwo harĩ niĩ. No ngwĩre, tondũ nĩ ngoretwo mbunge ya 10 under the presidential system na parliamentary, the Mogre na ĩrĩa twĩnayo, ĩno twĩnayo, it is completely, it is very difficult to deliver. Nĩ harĩ itũmi iria ciatũmire tũhĩtũkie ĩrĩa twarĩ ho, tondũ twarĩ o kuo na no tuonaga, na ona Kĩbakĩ nĩ augĩte ĩno ti nyamũ njega, no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa matũmire tũkinyũkie ũguo twakinyũkirie, na kahinda ga kũmarũnga, ndĩreciria kamwe gakinyu nĩ karĩa tũrĩ namo, gakiuga atĩrĩrĩ, twĩna parliamentary system ĩroka, twaga kũmenyerera rĩ, no tũgwe mũtego-inĩ ũrĩa mheshimiwa Rigathi aragweta. Ũcio nĩ mũtwe wa mbere. Koguo nĩ harĩ na bata wa kũrora ĩrĩa tũrauga ya gũtũteithia nĩ ĩrĩkũ, tondũ ĩno ya gũkorwo atĩ president na cabinet yao tũrĩthiaga kũmacaria, tũcemanagie nao iharo na mathiko-inĩ na nĩ ndeto nditũ mũno na nĩ gũtũthĩnia. Ningĩ nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa kamĩtĩ na nĩ tũgĩte na andũ mokĩte gũtwĩra nginya Gĩthumo Igai, na makauga ona civil service nĩ ĩrathiĩ ĩgĩtuĩkaga weak nĩ tondũ wa gũkorwo ĩraihanĩirie na mbunge. Ũcio nĩ mũtwe wa mbere. Wa kerĩ, tondũ kũrĩa tumĩte nĩ gũgũtũteithia mũno kũmenya kũrĩa tũrathiĩ. Twathiĩ Naivasha rĩ, Maũndũ maya kenda maragaithanĩirio nĩ mũnene wa bũrũri na former prime minister rĩ, mothe twarĩ namo Naivasha, hatirĩ ona ũmwe mũgeni. Maũndũ macio mothe ona gũtirĩ ona ũmwe wamo ũrĩ nja ya gatiba ĩrĩa twĩ nayo. Koguo tũngĩikara thĩ twambĩrĩrie kũ implement gatiba ĩno ũrĩa yugĩte rĩ, maũndũ kĩenyũ kĩnene kĩamo nĩ gĩkwehera metha igũrũ. Tũtikorwo twĩna bata ũcio mũnene wa kuga nĩ tũrenda kũ amend gatiba handũ hamwe kana merĩ, nĩ ũndũ ta rĩu hau twagweta ũhoro wa governance no hatũme tũkĩende kũrũnga gatiba. No he maũndũ maingĩ matarĩkorwo mena bata wa kũ amend gatiba ona mangĩhĩtũkĩrio mawatho na twambĩrĩrie kũmahingia. 2010 nĩ twathire Naivasha na thĩna ũyũ wa gũkorwo constituencies citũ cia ng'ongo citũ nĩ ciarĩ hatĩrĩrie mũno na igakorwo ciĩ na andũ aingĩ mũno. Twathiĩ mbunge twakinyaga andũ 29, tukiongerera tukiuga constituencies 210 rĩ, nĩ tũcigĩrĩre metha-inĩ tũgayanie rĩngĩ nĩguo tũhote kũgaya andũ na ũingĩ wa wao na andũ maheo constituencies kũringana na ũrĩa maingĩhĩte. Ũndũ ũcio wagerio bũrũri ũkĩhana nĩ ũkũnyaga na ndũgũkorwo ũrĩ hamwe. Twĩkiuga tũgwĩka atĩa? Tũkuongerera constituencies ingĩ 40, nacio ici cioka haha we nawe kũrĩa mwahetwo kahau kabere mũtigoke kũgaya. Majority ya constituencies icio 80 ciathire gũkũ Nairobi. Kwa nĩkĩo ndũrĩrĩ. Hapana, twacirehire 16, hakuhĩ 16 twarehire Nairobi. Nĩkĩ? Tondũ Nairobi rĩ, na rĩu haha no twarie cararũkũ rĩ, nĩguo andũ mambĩrie kũmenya rĩ, ciagayanagwo nĩ Gĩkũyũ na Njaruo. Ruto nĩ ageririe mũno kuoya gĩtĩ gĩkĩ gĩa aroire gĩa Lang'ata. Lang'ata. No ciagayanagwo nĩ Gĩkũyũ na Njaruo na hihi Mũmbaruhia hapa na pale. Ciagayanirwo nĩ ithuĩ na arĩa angĩ, o aya mũndũ ũyũ arĩa marĩ ahatĩrĩrie hĩndĩ ya wathani wa Moi, no tũtiakuhĩrĩirie kũiganana, no twakorirwo tũrĩ kũraihu, na nĩkĩo thĩinĩ wa gatiba rĩ twekĩrire article 89 ĩrĩa ĩrĩ na formula ya kuga tũgĩthiĩ na mbere thutha wa mĩaka 8, 12, formula ĩka applywo, andũ arĩa marĩ na andũ anini magatunywo constituency ĩkarehwo kũrĩ arĩa aingĩ. Na hau nĩho ũndũ wa mbere mũgĩkũyũ wothe mũtongoria agĩrĩire gũkorwo okĩrĩte na agokĩra. Na rĩrĩa tũrarĩwo tũkwĩrwo Ndaragwa, Ũthaya, Kangema, Mathioya na ona kũrĩa gũgwĩtwo Tharaka atĩ constituencies icio nĩ igũthira, gũtirĩ hĩndĩ constituency gwitũ ĩgathira, tondũ gwitũ kwĩna andũ, no kwararamia mĩhaka ĩkaihũria andũ. No kũrĩ kũndũ gũtarĩ andũ arĩa o nginya matharie ĩmwe marehe mathĩra. Maturanĩre. Nĩguo yatũrwo marehe he ndagĩka ĩngĩ nĩ ndona ndĩrenda gũthiĩ he wakiri onake nĩ arathikĩrĩria ndarĩ na ihenya morekani na no nĩ ngũkĩrĩkio na niĩ. Nĩguo ĩrĩa ĩngĩ ĩguthwo ĩrehwo Kĩeni, ĩrĩa ĩngĩ ĩguthwo ĩrehwo Rũirũ. Wĩra ũcio wambe ũthere meciria-inĩ maitũ ta atongoria atĩ nĩ ũndũ ũrĩa twagĩrĩire kwamba kũmenyerera gatiba ĩrĩa tũrĩ nayo tũtigatunywo. Tũgĩthiĩ harĩa metha-inĩ kwarĩrĩria BBI ĩyo ndĩgathario, no ĩteithirio tũhanyahanyũke kũhingia ũigananu wa waku wa ũingĩ wa andũ. Koguo twĩna handũ tweohire twehochirie, ngamenya atĩrĩrĩ, gacucu gakwa rĩ, rĩrĩa gakinya handũ rĩ, nĩ gagakorwo ke handũ hegega gũkorwo harĩa niĩ ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tũtingĩahotire gũtunya mũndũ gĩkombe ehera, tondũ bũrũri nĩ ũkũrehe mbara. Na nĩho ngwenda tũnyite atĩrĩrĩ hau, angĩkorwo BBI ĩroka gũtũteithia tũhingie article 89 na njĩra hũtha hũthũ, angĩkorwo ndĩroka gũtũhinyĩrĩria kuma harĩa tũrĩ, nĩ document njega. Angĩkorwo ĩroka gũtũhinyĩrĩria, nĩkĩo tũrauga nĩ tũkũmĩthoma na tũmĩrege. No nyende kuga atĩrĩrĩ, mũira njokete nĩ wakiri, njuge atĩrĩrĩ, kĩongo gĩakwa na harĩa thutha gĩkanjĩra atĩrĩrĩ, Uhuru ũyũ rĩ, mũnene wa bũrũri rĩ, githĩ toĩ twarĩ nake mbunge ya 10? Githĩ tũrarĩ thirikari-inĩ ya 11? Na githĩ tiwe tũraheire kura arĩ mũnene? Ngakira ũguo ngauga atĩrĩrĩ, ona gũkĩragwo marĩa mangĩ rĩ, ndangĩkorwo nĩ mũkĩgua twenjera irima rĩa kĩoro harĩ o kaũndũ oĩ, na nĩkĩo ndauga nĩ tũthikanĩrĩrie. Na haha ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, niĩ njũĩ kahinda-inĩ gaka twagĩrĩire gũkorwo ta rũrĩrĩ tũkirĩte ũguo na tũtigoke kwarĩ kũheo ndeto nĩ andũ maumĩte kũrĩ kũrĩa tũrenda kuoya constituency kuma, tondũ Jumwa rĩ Nĩ ũmwe wa arĩa ũrĩtũnengera indo iria citũ menacio. Nĩ waya matarwo haha nĩ mheshimiwa Rigathi. Mokĩte na andũ 15. Koguo agĩũka gũtwĩra atĩ tũrĩ a mirioni 6 rĩ, nĩ angĩrokire atwĩre atĩ na nĩ ndetĩkĩra constituency ya gwakwa yũke gũkũ kwanyu, nĩguo twambĩrĩrie kuona kweri tũtigakungĩrio wara na kuga atĩrĩrĩ, haha harĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkira ũguo, tondũ ũyũ no tũrute kĩndũ harĩ we, ũyũ onake no tũrute kĩndũ harĩ we, rĩu matũbatie. No nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkira kweri. No. Gũkira na rĩrĩ, ndinauga gũkira ki, gũkira tũnyitanĩte na kũmenya na wara wa kũgĩra kĩndũ gũkũ na kũrĩa, nĩguo mathagu maya No matigatũgie. Mwaria na mũgambo ũmwe, mũgacoka mũgoka mũkamomora mwanyu. Reke wakiri, na nĩ njũĩ one ĩyo nĩyo njĩra ngwendaga kũingĩra. Maũndũ merĩ. Wa mbere, ndathikĩrĩria mheshimiwa Kĩoni, nĩ ndĩraigua ona agĩtarĩria, ona tũkĩrehagĩrwo BBI, nĩ ena room ya kũmĩrora na kũmĩ discuss na gũkorwo tũkĩmĩrora na njĩra ndikĩru. No kũringana na mheshimiwa Rigathĩ na ũrĩa Aisha Jumwa mararagia, nĩ harĩ andũ angĩ arĩa maramĩtire Bwana Bure initiative, nĩ maraiguĩka outright nĩ marejectĩte nyamũ ĩyo, wetha ĩna maũndũ marĩkũ. Koguo ngaigua mheshimiwa Kĩoni ena kamwanya karĩa ga gũcoka thutha wa hema kũ discuss makĩria, kũrora ndeto ĩyo. That's one. Ngwenda kũigua woni kana we nawe nĩ ũnotĩte ũguo tu. Formula ya kũgaya mbeca ĩthondekagĩrwo kũ, ĩhĩtũkagĩrio kũ? Nĩkĩ gĩgũtũma mheshimiwa Rigathĩ matwĩre twĩ nja hihi nĩ tũkungagio wara, na nĩo me kũrĩa na mawatho mothe nĩo mathondekaga? Thengio mũno, bwana Njogu. Na ndanyita mheshimiwa Kĩoni mbaru na mĩario yake. Ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩrĩ, mũndũ mũgĩ ambaa kwĩhocia, ndarũgagĩrĩra ndeto, ambaa kũmĩthikĩrĩria wega nĩgetha agacoka agataũkĩrwo ndeto ĩyo koniĩ kĩ. Na ngwĩciria hau nĩho mheshimiwa araiga. Mheshimiwa Rigathĩ arauga atĩrĩrĩ, ngĩmũnyita na gĩkundi kĩu mararĩtie marĩ 40, na ndakenire mũno na ngoro yakwa raiga ĩĩ, kinyĩrai hau me hau maraugaga. Na ngwĩciria hau akinyĩrĩirie nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ kũrora BBI ĩno na tũkĩaria ũhoro wayo rĩ, reke hamenyekane umĩte Naroko kana ũkauma Wajir kana kũ kana Gĩthumo, ithuĩ tũtingĩamũkĩra ndeto ya BBI ya gũthiĩ parliamentary system, tũgathurage mũtongoria kuo tũhinyĩrĩirio ũũ na constituency citũ itariĩ. Ngona niĩ hakwa andũ aya maroka gũthing'ĩrĩria BBI twĩtĩkĩre, marenda tũthiĩ BBI nĩ ũguo ĩtariĩ mũndũ sorry, constitution ĩtariĩ. Mũndũ wothe ũthomire ngathĩti ya ũmũthĩ, ngwĩciria yuma ya Star kana ya Standard, ĩkũgwetaga atĩ ODM rĩu nĩ mareyũkĩria mũno na njĩra nene, mokĩrĩte na nditi, na mũndũ ũcio muona harĩa agĩtuthũra rĩera ũguo, mũndũ gwĩtwo Raila ekugaga na araugaga atĩ kĩama kĩrĩa kĩnene mũno nĩ ODM. Ndĩrenda kuga atĩa? Mheshimiwa arateta atĩ article 89 ya katiba, ũguo mheshimiwa Kĩoni agweta, yugĩte wega ũthutha wa mĩaka 12 no nginya gũkarorwo constituency mĩhaka yao yayo, akorwo hena andũ maingĩhĩte, mĩhaka ĩyo ĩgathondekwo rĩngĩ, akorwo hena andũ manyihĩte, nao magagĩtunywo constituency ciao nĩgetha gũkorwo kwĩna ũiganĩrĩru ũcio. Athuri aya ndikuona ta mararia ndeto itiganĩte. Mũthuri ũyũ na gĩkundi kĩrĩa gĩkorwo akĩrũgamĩrĩra nĩ kuga tũraingĩra haha na nĩ acokera nakĩo kũmũthikĩrĩirie wega mũno, na nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ na ngauga kahinda karĩa ga gũkuo na wara he mũgĩkũyũ nĩ gathiru. But Reke mũndũ ariganĩrwo. Aisha Jumwa Reke mũndũ ariganĩrwo. All of a sudden nĩ gũtwenda thutha wa irumi iria ciothe arumana, nĩ kwenda enda gĩkũyũ mũno nginya aheana advice yake. Aisha Jumwa akĩrĩ mwenda ciaca, akĩrĩ ciaca arahũra, na nĩkĩo mheshimiwa Kĩoni arauga atĩ reke tũmũkue na ũgĩ o ta ũguo iga constituency yake yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ ĩmwe, kũhũthĩra formula ĩyo ya mheshimiwa Gachagua yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmomorwo. No ithuĩ nĩ kũmera na kũmatangathĩra kahinda kau nĩ gathiru. Rĩu reke ngũcokerie haha mũthia haha woria ĩ atĩrĩrĩ, kaĩ aheshimiwa aya mareka atĩa? Tondũ rĩu akorwo constitution citiaramĩtio rĩ, na ciagĩrĩirwo gũkorwo ciringanie na ũingĩ wa andũ rĩ, ka kũrathiĩ atĩa? Aheshimiwa aya nĩ ohe moko nĩ katiba ĩyo, na nĩkĩo tũrataragwo nĩgetha article 89 ĩhinge. Twarora mathabu maitũ tũkamenyaga mheshimiwa nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena constituency inya kana ithathatũ, ũguo kugaga. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twatarirwo tũkĩ Ĩĩ, tũgĩkungwo wara. Rĩu rĩ, tũkoragwo twĩ thutha mũno makĩria mũthenya. No tũramathiĩ mbere na rĩrĩ na huduma namba, thiĩ na mbere. Ndakenya mũndũ ũgwĩtwo Jumwa rĩ na Njao Ndesa, ona ndigwĩciria mena bararĩ na ũru. Ĩ, matirĩ nĩ na ateti ũgĩ. Matirĩ na ũru. Mũndũ athiĩ wĩ mũteti rĩ, waragia ũrĩa andũ aku marenda kũigua. Rĩu mararĩ Nyĩrĩ aki mararĩ gwakwa. Ũgũthiĩ Nayo nĩyo ndeto. Ũgũthiĩ ũkarora mundi ya andũ, ũrĩa marenda kũigua, ũkaria kũringana na ũrĩa andũ mareka atĩa. Mũndũ aragia na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, tigai kwarĩria Nairobi iĩ ground. Wathikĩrĩria ũrĩa andũ marenda na ũrĩa manyitĩte rĩ, andũ a gwitũ marauga atĩrĩrĩ, one man one vote. Ona tiga rĩu ũhoro ũyũ wa itĩ kana andũ ĩ, na makauga ona mbunge matingĩhokerwo gũthura mũtongoria, tondũ ona cia cukari ciarĩ kuo makĩheo mbeca, marauga matingĩhokerwo. Marauga right yao ya gũthura mũtongoria wa bũrũri rĩ, matingĩenda yoyo nĩ mũndũ. Marauga tũrenda one man one vote. Rĩu atumia acio marokire nĩ makĩrĩ andũ ogĩ, mathikagĩrĩria mundi ya andũ kũu rĩ, tondũ no marenda gũgĩkenia andũ machangamĩrwo rĩ, makaria ũrĩa andũ marenda gwĩka atĩa. Kũigua. Aya, reke tũingĩrĩre ndeto ĩngĩ, na nĩ ndeto njuge nĩ tũmĩaragia tũcemete, na tokorwo nĩ tũkwambĩrĩria discussion ĩyo. No warega ngwĩciria harĩa kwendaga kũmũria nĩ worwo nĩ kwendaga kũmũria atĩrĩrĩ, anjo kwanjo mbeca ici tũraiywo maiyo rĩ, na nĩho kwendaga gũka we rĩ, mbeca ici tũraiywo maiyo rĩ, tũraiywo maiyo nĩkĩ? Na nĩho harĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, na nĩ mũhĩcimwa Gĩgathĩ onake no acokie. Gatiba rĩ, nĩ tũhete formula ya gũchea mbeca ũtonga wa bũrũri, na ĩkandĩka maũndũ marĩa matano matandatũ magĩrĩire kũrorwo mbeca ikĩgaywo. Ĩkambĩrĩria na population, ĩgoka ĩkauga waria wa ithaka, ĩgoka ĩkauga marginalized minority, ĩgacoka ĩkauga development ya itũra na maũndũ macio. Thabarĩ ĩno mwaka ũyũ ũngĩririkana mbara ĩrĩa nene ĩrarĩ ho mbere ya ĩrarĩ ya mbeca, no hararĩ kĩndũ kĩhithe rungu wa ndeto ĩrĩa ũraiguaga ya tũkĩgucania na Senate. Senate, yeah. Tondũ mũirĩtu, ndĩmwĩte mũirĩtu, nĩ mũtumia ũgwĩtwo Dr. Kĩrangai, etagwo Kĩrangai no akũrĩa kwanyu matĩra ngĩciria Kĩria Kĩrangai ũrĩa chairperson wa Kenya Revenue Allocation Commission, nĩ ararehire arauga atĩrĩrĩ, mĩaka ĩrĩa ĩngĩ commissions icio irarĩ ho rĩ, irahũthagĩra wariĩ wa ithaka kũgaya mbeca, no thabarĩ ĩno rĩ, tũkũrehe population kũgaya mbeca, onakorwo maũndũ maya mangĩ no makũrorwo. Population ĩkorwo Population ĩkorwo ĩrĩ igũrũ. Yakorwo ĩrĩ igũrũ rĩ, tũbeca tũrĩa tũroka gwitũ rĩ, tũkambambatĩrĩra. Maũndũ macio nĩmo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, gatiba ĩno ĩna tũmĩanya twagĩrĩire gũkorwo tũgĩikia ciongo na gũthiĩ kuga ĩĩ formula ĩrĩa ĩraheanirwo kũrĩa rĩ, nĩ ĩhũthĩrwo ona tũkĩaragia ũhoro wa kũgaya ũtongoria kũringana na ũingĩ rĩ, ona mbeca igaywo kũringana na ũingĩ, na formula ĩyo nĩyo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩambĩrĩria kũmĩrehe nginya kũgaya mbeca cia CDF. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta rũrĩrĩ nĩ kahinda ga gũikarania na kwaria na kũmenya ũyũ nĩ abatiĩ tondũ nĩ arenda kura cia 2022, ũyũ nĩ abatiĩ nĩguo anyagie ndikanaheo kura 2022, kana onake nĩ aracienda o erĩ. Gũtirĩ mũndũ No itangĩrũma njĩtĩkĩrie kĩndũ kaũndũ kuma kamwe hau. tu. Kaũndũ No nĩ kamwe tu. kwendaga kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ mekuo mamwe makwenda manĩrwo nĩ ũndũ wa ndeto ĩno nĩguo andũ mone nĩ tũrona na kũrĩ andũ me thĩinĩ wa thirikari thũ citũ. Nĩ tũrahĩtũkirie mbeca cia kwandĩka anake na airĩtu o 100, o 100 every county, matacwo kũrĩ public internship. Internship ĩrĩa Internship. Na twauga twahĩtũkia anake 100 rĩ, gwitũ heane gwitũ itagũthiĩ kwene rĩ, Nyandarũa rĩ, tũrĩ andũ 500 500 4 3 4 hau ũguo. Nyĩrĩ rĩ, kwĩna andũ 809, nĩ 900. Nĩwaigua arĩa no makorwo marĩ maita merĩ. Maitũ. Maitũ. No ithuĩ Ndaragwa rĩ, Nyandarũa, na ndĩrakena mũno nĩ kũmahinyĩrĩria rĩ, ithuĩ Nyandarũa rĩ, twaheo anake 100. Nyĩrĩ rĩ, maheo 100. Mbica ĩyo rĩu mĩtware nja ya kũrĩa tũkwĩragwo. Kũndũ gũkũ mena igana. Kũndũ kwĩna andũ 100 na kũrĩa kũngĩ Kiambu ĩna andũ mirioni magana, mirioni irathiĩ cigana? 4, 5. Na moerwo ciana 100 na arĩa moerwo ciana 100. Ũcio nĩ ũici, nĩ kũiywo tũraiywo. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, twaga kũrora inclusivity, tondũ ĩyo nĩ inclusivity ĩrĩa ya gĩtene, nĩyo ningĩ nĩkĩo Ĩrĩa ya ma kĩratũma rĩu. Ĩrĩa ya nĩkĩo ma. kĩratũma nyende gũthiĩ BBI-inĩ, nyone inclusivity divinĩtwo atĩa. Okorwo ndĩ divinĩtwo kũmenyerera mwanake wa gwakwa Ndaragwa, ndĩmĩ divine. Marega ngĩkiuge atĩrĩ, horoho. Ĩno tiyo ngwendaga gwĩka atĩa. Kaũndũ kamwe. Inclusivity Nĩtũranyita. njogu rĩ, ya andũ aya rĩ. Na nĩ Inclusivity yao nĩ kũhatĩrĩria mũgĩkũyũ. Ũngĩareka njĩke Ĩyo nĩyo, atĩrĩrĩ. ha? Ũngĩareka njĩke atĩrĩrĩ, Gachagua, ndirihe kaũndũ kau na kuga atĩrĩrĩ, unemployment nĩ 39% thĩinĩ wa bũrũri, no ũngĩthiĩ county to county, unemployment kũndũ ta Kiambu nĩ almost 60-70%. Kũrĩa kũngĩ nĩ 5%, tondũ system ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo gũkĩoywo borithi, gũkĩoywo jeshi, gũkĩoywo andũ acio. Koguo anake ao nĩ moetwo magekĩrwo mawĩra-inĩ, no aitũ na nĩ aingĩ tuoyagĩrwo tũnini. We want Ndĩrenda- that. ndĩrenda- ndĩrenda One tuoe minute. break, Ndagĩka ndagĩka ĩmwe ĩmwe tu tuoe break, nĩtũgũcoka tũcokererie. Haya. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, inclusivity ya andũ aya rĩ, nĩ atĩ nĩ ya kũhatĩrĩria mũgĩkũyũ. Tũrauga atĩrĩrĩ, o ũrĩa andũ aitũ marĩ aingĩ thĩinĩ wa njera rĩ, makorwo marĩ aingĩ thĩinĩ wa mbunge, makorwo marĩ aingĩ jeshi, makorwo marĩ aingĩ borithi, makorwo marĩ aingĩ kũndũ guothe, tondũ ũguo nĩguo thĩ ĩhiana. Na igoti rĩrĩhagwo nĩ andũ, andũ arĩa aingĩ rĩ, no marĩhaga igoti rĩrĩa rĩingĩ, na koguo nĩo magĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra kĩrĩa kĩ Kĩrĩa kĩnene. Ta rĩu tamenya andũ aya ndagweta haha, basarĩ yakwa na mheshimiwa Kĩoni tũkĩheana 5,000, tũkahe andũ aigana ũna, arĩa angĩ makaga. Marahe andũ othe nginya magatwara ciana mũrĩma na mbeca cia basarĩ. Ũkaigua mwana nĩ arĩhĩrwo 400,000 agathome rũraya, tondũ mbeca iria cikuo nĩ nyingĩ mũno na andũ nĩ kĩ, na andũ nĩ anini. Ũngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Wajir, marandĩka mandagĩtarĩ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na clinic officer, makamahe allowance nene mũno, tondũ gũtirĩ village ĩtarĩ na dispensary, tondũ maraheo mbeca mabilioni mabilioni na andũ nĩ anini mũno. No kũrĩ andũ marĩ aingĩ biũ rĩ, nĩ ta gũikĩria ngũkũ mũtama. Rĩu tũrauga atĩrĩ, inclusivity ĩno rĩ, ya andũ aya rĩ, Tweterere. Ya andũ aya rĩ, ya andũ aya nĩ ya gũtũhatĩrĩria, no inclusivity ũguo kĩonia auga rĩ, tũrenda kuona nĩ ĩrĩkũ. Bas, reke tuoe break, nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.